Tauni ya Kiria-ini nĩ ĩmwe ya tauni iria ithiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene, na sacco cia matatũ iria cikuaga gũthiĩ matũũra matiganĩte kuma tauni ĩno nĩ ciongererekeire. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a gũtabania gĩikaro na arũgamĩrĩri a matatũ na honge cia ũgitĩri nĩguo gũbanga harĩa o sacco irikuagira hatarĩ thogothogo. Nĩ mũtaratara tondũ thĩinĩ wa katiba nĩ mandate ya county government gũkorwo ĩkĩbanga mũtaratara mwega thĩinĩ wa sector ya matatũ. Kũndũ guothe nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkĩroraga nĩguo tuka make sure andũ nĩ marahũra biacara na njĩra njega. Matereba na athii magĩkenerera ikinya rĩrĩ makiuga atĩ hau kabere ngari irarũgamaga harĩa cienda, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari o hamwe na athii thitĩnji-inĩ ĩno. Ũhoro wa bara nĩ yathira na wĩra nĩ tũkũrutana wega, nĩ tũkuua athii wega. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ Murang'a Francis Manyeki akĩũria matereba na makanga gũtigĩrĩra nĩ marahe athii gĩtĩo na oho makorio gũtigĩrĩra nĩ maratĩĩa mawatho ma barabara. Nĩguo tũthondeke wĩra gũkũ na ũguo tweka ũmũthĩ ona wĩra nĩ ũgũkorwo ũgacĩire makĩria. Gĩtũmi nĩ ũndũ sacco iria ciaheo gũkũ nacio nĩ gũtake responsibility. Tabarĩra ĩno ya kugayania thitĩnji cia ũkui wa matatũ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a itanyitwo gũtabanio mataũni-inĩ mothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũhatĩkano mathitĩnji-inĩ nĩ waninwo kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.